Andũ aingĩ arĩa makoretwo mahatĩrĩirio nĩ thĩna wa ũnyui wa njohi ũtarĩ na kĩharĩro marokaga kĩroko gĩa tene gwetha njohi nĩguo mahote kũruta wĩra. Gwĩtagwo kũruta roko. No thĩna ũyũ ũmahatagĩrĩria nginyagia gĩkĩro kĩa mũndũ kwĩriguo, ũndũ ũrĩa ona ũtũmaga makaremwo nĩ kũruta mawĩra mao. Ndarĩ mũnyuaga njohi, na tiga njohi kanini, tiga njohi kanini. Ona nĩ njĩraga ndagĩtarĩ nĩ ngwĩraga niĩ ngĩatũmĩranagĩra my brother gacohi gaka nĩ nguo ndagĩtarĩ ngahũthĩra mbeca ciake itahana mbeca naki na njohi na itindeithie. Wĩra nĩndarutaga biũ no ũgakoraga rĩmwe ona rĩrĩa warĩhwo ona mbeca imwe ndũgũikia mũhuko ũgũthiĩ ũhanyũkĩtie ha. No ona gũkirĩ ũguo, Kagũrũ wa Ngera ũrĩa oronake warĩ mũnyui wa njohi no agĩcenjia, nĩoete wĩigĩrĩrĩki wa gũteithia arũme arĩa mahatĩrĩirio nĩ thĩna ũyũ, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ rĩtana akoretwo narĩo, agĩteithĩrĩrio nĩ mũtungatĩri Stephen Karanja wa kanitha wa PCA Emmanuel wa Karũga. Ngĩambia gũikaraga nao thĩ hau twakĩarangia amwe nĩ magũkĩnduma tondũ nĩ marigwo nĩ kĩĩ ndĩragĩka, but eventually magĩgĩtĩkĩra kwa ndanyuaga akiuga we no twarĩrie. Rĩmwe marĩ na guoya tondũ monaga kanitha-inĩ tarĩ o kwĩrwo mahonoke, no tũkĩmonia wendo na tũkĩmera tũrenda twambe tũmacokanĩrĩrie tondũ arũme aingĩ matihotaga gũcokanĩrĩrĩka, koguo nĩ kũmacokanĩrĩria nĩgetha tũkahota kwaranĩria nao. Arũme aya matũngagio thubu oro mũthia-inĩ wa kiumia ũrĩa maikũrũkagia na ngima, haha magĩtũtarĩria makinya marĩa matacũkĩtie. Haha nĩ magĩaga na kahinda ga kwaranĩria na gũcenjania meciria, ũndũ ũrĩa ũmateithĩrĩrie kũgarũrĩra mĩtugo yao ya ũnyui wa njohi ũtarĩ na kĩharĩro. Ngĩongerera kĩongo na matumbo na mũtumia ngĩmũthoraica athĩage mũtu kilo 10. So now they have the soup, mena ngima, mena matumbo na of course nyama cia kĩongo. Njamba nĩ ciahũna na ciambia gũgĩthiaga. Nĩ tũthiĩte tũtarĩtwo wega na rĩu at least nĩ tũraigua mũndũ nĩ anogokete mathabarĩ macio manene na ũkahota kũigĩra kanyamũ kanini mũhuko. Rĩu tũraigua na Ngai nĩ atũteithĩtie. Nĩ ndĩrona rĩu nĩ macenjetie tondũ ũngĩmarora ũguo rĩ nĩ kũrĩa na kĩathakaro na matikwe nĩ gũka ageni tena marokaga gũkũ nginya mathanaga irio haha ũmũthĩ nĩ magĩe na discipline na nĩ kĩndũ kĩa bata mũno nĩ discipline mũno, ti gũka kũmaringĩrĩria atĩ no mũhaka mũke kanitha, nĩ mũndũ amenye nĩgetha ona society-inĩ rĩ nĩ ekũhota kwĩbanga na mũtũrĩre na family yake na mawĩra make. Rĩu maikĩtie rĩtana kũrĩ andũ arĩa marĩ na ũhoti, ikundi cia makanitha kũiyũkia tabarĩra ta ici gũteithĩrĩria arĩa mahatĩrĩirio nĩ thĩna ũyũ wa ũnyui wa njohi. Ngiriboteri Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.